Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndirehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega no tuge muthenya wa mũthĩ Good Wives ti akenu thutha wa Karen Nyamu gũkorwo agĩũkĩrĩra mutumia wĩtagwo Amira ũrĩa wĩrĩga gwĩtia divorce nĩ ũndũ wa muthuri wake Jamal roho safi gũkorwo na ndũgũ ya kĩwendo na mũirĩtu ũngĩ marĩ na marriage ndũgũ yarĩ very public. Karen Nyamu nĩ akorwo akĩandĩkĩra muthuri ũyũ gwĩtwo Jamal ndũmĩrĩri akĩmwĩra nĩ amũtambũrĩte mũno na akorwo akĩmwĩra ta muthuri ndarĩ na mahĩtia nĩ ũndũ wa gũkorwo na ndũgũ ya kĩwendo na mũirĩtu ũngĩ arĩ still in a marriage na mutumia wake Amira, na Nyamu akorwo akiuga mũndũ warĩ na mahĩtia nĩ mutumia nĩ ũndũ wa gwĩtia divorce atĩ tondũ muthuri wake nĩ agĩkorwo na another relationship ĩrĩa yarĩ public. Na similar to Eddie Derito na Sami Dwara magĩcamanirie cukuru marĩ anini, Jamal roho safi na mũndũ gwĩtwo Amira ona macamanĩtie cukuru marĩ anini, na Karen Nyamu nĩ akorwo akĩandĩkĩra Jamal ndũmĩrĩri akĩmwĩra Jamal nakupenda tu, you are a good man like I have always told you. Amira made a mistake to leave you just because of another woman. I hope siku moja atarudi, unawaweza wote, balance ndio key. Na Nyamu nĩ akorwo akiuga atĩ Jamal ndarĩ na mahĩtia na atĩ no ahote ona atimia 10 tondũ akĩrĩ na mbeca, koguo akiuga atĩ ĩyo nĩ ĩramũhe liwe ya gũkorwo agĩcheat arĩ still in marriage. Ndiũĩ maoni maku nĩ marĩkũ when it comes to statement ĩno Karen Nyamu agĩkorwo agĩikĩria Jamal roho safi, but andũ aingĩ matinakorwo magĩkenio nĩ this statement na ndageria gwetha a comment where andũ marakĩ agree to what Karen Nyamu na no one reaction ya andũ makiuga atĩ Karen Nyamu akũgeragia ku address Samido indirectly na statement ĩyo ya Jamal na Amira na Ambare. Make sure and turn on your notification nĩguo twa post ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo. Thank you for watching. Tucemanie in our next one.